Kani mwa radio horocho mwena zai. Friday. Yes. Yes, you see the form 4s finished the KCSE. Ne mararekire KCSE na marainoka riu. Yes. And those are now voters. Acio ne ikia kura. Ajuberu ne jere marorete statistics cia constituency. Mamenye ne amarekirie thukuru mamenye how they can woo them. And those are part of the Gen Z. Yes. Now those will be Gen Z voters. Gen Z in a bill. Are voting. Yes. Na yamo Gen Z murarekirie form 4. Aragiro na limousine. Ndironire ni nyonete video iranyaga guku nenda-ini. Yes. Ndamuonire ndirauga ta TIGA na bakorwo ndirahitia ri mukuyuko ucio ri ni wa muratoria witu wetagwo Jimmy Kirohi. Yes. Tunamjua namjua Jimmy Kirohi. Yes. Ile gari iliendea Baby June wa beach of. Yes. Ni rakirite mundu rikitie form 4 irari na client. Oh yes, irari na client murutwa wa kuma na shukuru. Yes. Which got me thinking things have changed. Ona aria amali ciana cia makajura ithio tukirikia thukuru ri. They would not have gotten that kind of treatment. No, we walked together. Yes. We trekked. Actually, finishing school was ona gotiare chere yodu tocio. No, actually, chere ona ni nyumwe thondekagira the night before you leave. Yes. Iretagwo academic fire. Academic fire yako ya box imwe ya mundu ria wahotha yake. Mugacina mabuku kinaniri because you would imagine that the life you are going to requires zero literacy. Temumemaliza kusoma. Yeah. Sasa ndio umeingia shule ile kubwa ya maisha. Yes. Na hiyo hainaga classes. You see. Hivyo kuna tuthomeire ri. Ona degree administration ningetekerio ndutocio. No, they would not allow such a thing. They would actually tell you Mwere shopping center. Yes. But they would not allow it in the school compound. But things have now changed. Yes. Hivyo wareka ya form 4. You know everything of yours never hinyetie. Guo. Yes. Beddings. Yes. Everything. Yes. And almost everything you have itira koigandira because you outgrew them. No, rakura. Akora. You see, no one give Tata, we very, what do you call this? Oria mundu atenda akurekia kindu. Munyitia. Yes. Ni wona go wewe na kindu gitagwo attachment muno. Ungionekire ati ni warekia form 4 and you have carried your everything. In kwari andu nao. They took everything home. Yes. Na sana either they were firstborns. Yes. Very responsible firstborns. Firstborns were very responsible. Datiga aginya tauro. Tone amenya thutha wake he ciana. Yes. Tigatumira indo icio. Yes. No, never mind. Mukondoro uthiete kuma form 1 nginya form 4 ri. The size of a blanket. Actually, the blanket was more thick. Nati atine twa kiguragirwo ati matire si mata. Hapana. Agiragirwo kanyamu gaceke. Kanyamu gaceke. Actually no waiguaga shock absorber cia kori wasiguo form 1. Ogikinya form 2 gagecora meshi ya gitanda. Wega. And that would also reciprocate on your body. By the time we are form 3, form 4. Form 3, if you had a good public, people who would woo people, niwa yana form 4 wako donetagira mukondoro, okay? Mukondoro wake akirikia. Yes. Ugaciarithania na waku. Yes. Eta watia. You graft. Niko guciarithania. At least ugatiga kuigua to kwa meira waya. Ya gitanda. No kogerera piru imwe. Otukocio kaigua ta wako manokera Riverline. No angire at form 3. Yes. No abatara we gukorwo we mundu nginya wicokaniririe to indo twake. Yes. Tondu hau muciari ndage kugurira matiresi ingi. No, they and especially their siblings behind you. Yes. Riu we ni wicokanirie utaime mabombo 4 maria mararikia. Yes. Agondu na mundu wakwa nyungi gutigira. Wigurire. You buy your own. Na ni kwa ina thuguri itari very expensive.
We na igana ni ungiagurire bedroom ya. We na igana ri. Ni ungiagurire suit. We wata imagari. You see, not a thogore ya Valentine's. No gwatu kama ho maure. Wenda hiyo kifagia. Ni wakora mundu tai na very good business skills. Tani arendio naki. It's not a very good merchant. Especially when I see you. Kabura. Konda ke naki. The other bucket. Babodo bucket is yet to go. Now the curiosity, I don't know a coffee. Yes. Bucket is yet to go. Is yet by your dog. Yes. Cogamocodoro. But I get in a tefu. Taoe. The other Mutaroku. Ai machiti no agacia. Ah, chiti direnda. Ai chiti apana. Piro ni okunyongera. Kama neuro ya igana. Ah, mundu akaido kigura. Neuro ya igana. Oh, igana. Keinukie. Just like that, you would buy somebody's entire abode. Na goria mwendia mweri. Yes. Ni ithabu areka akamenya ari inuko ngarua. Yes. Ahura ithabu ri indo icio ciri kinya muci. Yes. Akauga kabaciganire muhuko. There are people who would walk home like the prodigal son with nothing. Tigo akame. Mwene na akame. Mwana umire mucie. Ekeirwo shopping ya igana kurema. Ona nyina akimutwarania umagaririo. Makuanira indo. Na agitego nginya mahoya-ini ma kirindi. Yes. Kanitha wao. Agithie form 1. Ainuka rungie. Agora kwanja riu. Thogore ya indo cia form 4 ri. Ciga kũrio cia kundu wandikite ritwa ri. That was depreciation. Oh, highly depreciation. Ate mirigeti yaku na macuka ni mandikite admission number 4450. Mau wagura giro ta banga ki banga nduwe ku. Maundu ni macenjirie ati muthia mundu ni arekagia form 4 akagirwo thukuru ni muciari. Yes. No, since we were left to the world. No, you are 18. No, find your way home. Kwaje hono akokinye zero go ifande cia nyine ciroki. Ya mwana reto arekagia form 4 mundu kibande kimo. Yes. Ewe ng'ang'ana na hali yako. Arekagia form 4 redio kaigua wandirirwo. Saira. Oi. Ni mwarekia. Guko nurakimenya ni kang'ata. But if you finish before electioneering here. Marekiria mwaka wa githurano. Dia turakigire guko no betia sawa. Ugethurana na ugi. And you'd be very upbeat kwa joreketie form 4. Yes. Mwaka wa githurano. Yes. Okay, imagine you are going to cast a ballot. You would actually even imagine urathie kuruta ga MP uri ogia thogu. Ora wagire kumwikirira rami Na bazari. Wajiko. Ni wana rewe mutumia. Goko toragua kaba kafogo. Moto no akiojore. This life. Nego kire imoda
iria citainukire. Yes. Muthenya ucio marikia. Yes. They got home the following day intoxicated. Where all those were inanities. They would now experiment what they thought adulting is. Yateithagia ciana citu aria othe mararikirie form 4 matemerwo njira ni mwathani miturire ya wega acire. Yes. Na agirire muno makiria ona gugikinya matiatanyo mateithia ciari tamerugamie. Yes. tuongerere ihinda. Yes. Na ni mugi ni tukoretwo tukenyana ni tumaundu. Yes. Ni mugutuiguira mutuguitha guitherie. Yes. Na rwagwa tutibagina ne ukora mundu atari mbia. Rimwe ni obageinaga tondu hii probably kire wina kio ri ni ona gitigana kindu giki uria urenda kugura. But sometimes we bargain because it is our culture. Ko bargain. No, we bargain. And we bargain as now ri. Tony ne go to devia side ya edia agu ri. There are several kinds of bargainers. Here they makwira profoundly. Andu ha Ngiri yenderia manana. O ha nguyo na manana. Yohera na manana we tiga maundu maingi. Yohera na manana. No horo cio ni twarikia. Kero gikire 850. Ndauga manana. No ngenda kumenya mundu wa rugongo ni etikira bargain ri. Atige gwikira kiro ragura karatathi. Aramihungo akiuga no ni gukiongerera 50. No munene riu ni wahihinya muno we. Ndiko hihinyite nie njugire manana niki customer akanyita uguo ongerera na ni no kone 50 iguru 50 ni ndirari ha ngari. Yes. No kamenya wamenya riu he faida agi akwira ati kina ndugathiukiraga andu Ngono cio uma ndamwenderia Ngiri ma customer. Tiga no cio ni mbeca nacio. Na tiga ndenderio cio ri. Niyo wakaba bargain ngiki. No we bargain. Kwa tutaima matatu ria gutari andu. Utiukagireria kiondo. Ura esco. Oke twarie. Mukuru ni uthiaga. Ni mugukinya ndunduri. Tukuiga kuo ndunduri mam. Muko nginya tauni kana muko njiga aria muigaga andu bara. Turakuigira tauni theini. Tondu we ti uratwara ngari. Telefoni yaku etagwo atia? You even have time for introduction. Eto akama. Wakamau. Wakamone muraigira maragwa. Kamo ko jiga highway. Mukuru ni tukuingira. Ya togia kuingira uko kuna jamu ire ko maragwa. Mwenye mundu ari aborithi hega panya route. Ndakadiga kiriwo rami thirikari akangata. Yes. Hega panya route rugithio mukuru ri. Hario rathi akiri hari. Mbonjerire muraingira theini. Muko tukihitukira ha kuingirira. Niguo muhenagia andu. Ndakiuga atiriri nie ndiguthi maguru ni mukunjokeria kibao gia gutonya. Ndio aigireire kabati. Na ni ngari cia rugongo ri. They sort of have a decorum. Toni mamenya ni uhuthu magacemania. You see rugongo ri. You're not like to meet very many new faces. Yes. Those you can okeri. No mugacemanio bareo. Yes. Anya kwa nginya history ya ngari yakwira. Muguthukirie muthuri ucio biacara na ngari ya mbere yagurire 88. Mutiri oru anake aya. Ni mwe muthuri ucio agurire matatu no naki. Ari hitwo compensation. Muthuri ucio aithukiirwo ni njogu oromorani. Mucoke muke guthaka na wira wake ugu muige andu bara. Mukuru riu wina maundu maingi. Hapana. Ni mujokerie 50 ya nduthi. Kwaga oguo ri munyingirie. Mutikongurani ya muthina mukombori. Kia tuika ni kunyitana gukombora ngari ino yanyu. Otherwise mugikuua andu anyu. No, we bargain. Na kwa ndo bargain nao, mark even their love truth. Yes. Pero
Tukunyenderia wega mwana wani. Ina mwanake wa rika riria. Na ni mwe technical university ya Mutwara. Uguo ranyona ri. Mbeca ici ri yari kwa wa mangi. Ndaheo kibarua kundu kuu. Ndiranayo ciringi magana maya. Matano. Nuona riu ndugikiria ciothe mwanake uyu. Ni woe mana. Muci ucio ndio mweterere. Kuri yo hwaini. Ni woe mana ndigwo na igana. Na riria kuringa na kindu iginu kiake. Muci ucio. Yes. And you know, because I have been there, gutire kindu gituma o feel dupe. Ta mundu akwire wi mwana wani mbere thutha. Nie mbere na thutha biu. Ina magana mau matano. Na matano maya ri ndingikune mothe. Ona we ri na ndone kana we Mugikuyu ri. Korere iruoko kwanyu niko mugaje kija kumenyana au ito ne mareira famu dikire wa hau gakira dire wa hau we wa kwau kwanyu niko wau kwa mushira ona kwa mushira mage kiigwa ni urage koguo to make mwana wani wera ginya ria family yao na yanyu mendaneirie na kuguranira Ye tu moro atata gwathire Egypt tu akire thoko-ini yo we andu akirega kenge kurigana na iguthima Riu mwana wani ni ufati umenye kwina mitadio ko rugongo ne maundu ni marituhite na ni njwe inywe ni nyumurathoma ni moyo ria bururi uregariura bururi ndu na mbeca ni woe mana na unyenderie wohorete ngoro ina emotional burden ndugetikire urakarite wicuranie mwana wani kama hoisa mukurukire hemana akurutira nothi ya Ngiri ukamenya wina gathabari ga guthiururuka gietha change ukama mukoroye ndo kugeta wina matano mbere thutha ona mbeca imwe ci bururi uyu ti citu It's just another story. Ndegikundi njoyagira andu mbi. Ndekihutia pesa cia wa mama. Cia mama hutie njohu. Kwa akiuga njohu muriu. Yo tigwanira mana. Weruta kira yo ukonie. Ni ukunengera matandatu na unjohere. Well, you feel very emotionally abused. Tondu ni ugorire narrative. Na nawacoka wagura narrative ya gikundi. Ukamura ende sawa kone cia gikundi basi mukonda gwitikiria. Akarugama hau hangi. Icio radi atia mwana wani. Jera na ite uhenya. Giria ere kwetu mbere nyuma ni mietano. Na hizo zingine ni za kikundi. Igajiona. Okamuria. Mukoroka akiria cia gikundi. Akwa na iro fide kia wara. Na ke ikiria kondo. No ni wagenia wina ngoro theru. Tatizo ya nini? Yes. Simleithi ri. Ni ari bika vuci cia tene. Mureithi. No ne ita mleithi. Wal. Ni muero. Yes. Aga naitwa mleithi. Wena mufia. Yes. Here. Mufia Paul. Na modulu. Same WhatsApp group. Same WhatsApp. What's up, Luke? Yes. And you see what happened to him? Kazi ni yake. Ni ali mo personal. Ambiuga tando arogo. Ni ali ngari personal. Yes. Ni ali audi no eta A4.
Don't give me the personal. Yes. But for lack of a better word, it's a car that has a serious turbocharged system. Picks from 0 to 100 in seconds. Yes. Ukasi ni wakeri. Aramwe tondu ena ifatare guthie kundu gwitagwo oro jabetire. Jeffy. Yes. Na ena tumirwa rathie kuoya kuwe. Amuteithie na pick up ino muleithire. We athi na pick up. Muleithi nake atigirwo ki? Atigirwo mu Audi. Atigirwo Daudi. Ba rogo wameta Daudi. European machine. Yes. Inakuanga ile kuna pete kada. Yes. Maraki nikania ni sawa. Ni chaba. Yes. Onake muri ndagithura guikara na ngari ndungu for a while. Yes. Athia hingurite gicicio mamenya niwe winayo. Ndio. Muri kindu kembere kiramo makiria ri. Ni picking ya Audi. Nui he ngari ungirage. Menyerete beota. Especially if you are heavy footed. Ujoke sema ni na feather touch. Yes. He ngari ungineo. Wigwe ni yakuinyireria giti-ini. Mukurire. Yes. Koro menyerete ngari ya maguta ma kibo. Yes. Ujoke kwa ni maguta ma sensor. Shokyo ndio ya sensor. Yes. Ni kwa be guthitura kidogo. Na ngari yo ina kindu gito quadro turbo. Yes. The twin. Quadro turbo. Yes. No menyerete ngari uraraga ukaigwa aba. Shokyo rago. Taru mundu wa town isi no ya tene yetha wa kuruweri. Ungemuna ngera Audi ri. Ni kwamba ahaukia kidogo. Ni kwamba mumakie. Yes. Emore. Do neto motoka ya toshio ri. You want your crowd to see it. No, they have to know it's you. You want to mix your enemies up. Oma hiurania mariguo. Ikakurathire atia. Yes. Na nicio ne ngaiya wahinya shafi wahiga ehura kaoni. Pap. Pap. Tisia. Ni are gurania. Na ndega cokia nginya side mirrors. Iria ohinyara watu wagothio kaigwa kamenya murango utakuhingite ino taigite murango ri ndihingaga ikuragira ara muri au kaigwa Aiwa unia gaya. Pap. Kinya hinde iri. Akagwere ure. Andu no mamuria ciuria he would give very non-committal answers. Mone. Nendo. No akura rangia nene we. Akura rangio maundu ara au. Emore ri. Aria hendaga iri ri. Ahinda ri. Like hinda kira gwikatia. Ria kumagara. Ya kumagara. Aingira mu Daudi-ini ri. Aigura gicicio. No ngari citingura gicicio. Aigura gicicio arakia. To ne akieto manual tutoring ne diri cut off. So tia kata uti. Yes. Arakia riu adjust ke. Yete. Yes. No ngari onde adjust go iria oya ha ruguru aku ukagwira aria me thutha. Tia inua sukuma. We ngari cia manual ri. Woya gaka ri. Ni ubati ukorwo withimite witire kungara ki? Kungara nayo. No thie guthie. Na no uthi kirege gucoka. Aya we. Leo ni ambato. Ni ambato ni. Yes. Na no nere kindu gito memory setting. Taru ngari no ikwetwarwo ni andu atatu. O mundu ni ari memory setting ki? Ya giti. Yes. Dio. Mure ko ihinyari. Gite kirajia guthie mbere. Reke githie mbere. Reke githie mbere.
reke gĩthiĩ mbere harĩa kĩrarũgamĩire rĩ steering ĩrarĩ gĩthũri kare ya mwana mwene ngari setting ĩyo rĩ yekirio memory nĩ mũndũ ũrĩa ũthambagia ngari ĩyo tondũ nĩokagia gĩtĩ athambie kĩ athambie rungu acakuga vai no ti oke andũ moka rĩ kwĩ mũndũ ũramenya hihinya guoko gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya tondũ nĩ gũthoga athogire morĩa arĩ haha kĩbara-inĩ wai we ta hihinya kĩu kangĩ kau nĩ kuoya ndona mbatoni ĩngĩ hau tarora yai we tiga gĩthũri gĩkĩ bara-inĩ ma ũrĩa mwene Ngai nĩarakĩnyitĩka ndangĩnyitĩke Jebi akĩrĩ Jebi yes rĩu marahũragĩra andũ arĩa moĩ Nairobi Andu oi kajimu oi wĩna namba ya karwĩmbo ũkwendaga atĩa mũrĩithi nĩaitirwo nĩ ngari gũitwo nĩ ngari yamũita atĩa nĩ mure roko nyitithanĩtio na kĩmara twageria kwĩhinya nĩ tũtingĩmũrũkia hau ngari ĩrĩkũ ĩyo Daudi nĩ ĩrĩkũ ici cia kĩrĩu ndiũĩ ngari ĩtagwo Daudi tatũrĩrie no describe maũthĩ mayo ĩna mbetete 4 Audi nyamũ nĩwe yo nĩ ũkĩmĩtire Daudi toyo mani arahihia no ndangĩhera hau arĩ mũnyite mateka yaiga nĩ mũgandu maruta ũndũ atwarĩtwo nginya harĩa mbere ona mũthogi ndaramenya kũrĩa ahutirie mathoga rĩ ĩkagathagatha yes ndigai nĩ mũkũ mũnine bai mũtige ũguo nĩ ũrahihia mũrĩithi jeca bai no ndĩ mũhehame mahũri ndĩ mwande ukakũrokire mwanake wa kũu itũra akĩ ũhoro wa mĩtaka ĩyo arauga mbere ndaya rĩ akũnjũrĩrwo arute mũndũ kĩoho we handũ hambia ũhonokie mũndũ ũrĩa tia mbia aca yathange wĩra kiamba we merĩ mau aya merĩ rĩ athiĩ harĩa ha memory settings araona A1 arahinya 2 kiretwara andũ aitũra aja kegwĩtwara mũndũ wothe hau na curiosity rĩrĩa paki ngari rũgongo ndamĩkuo rurumĩtie rĩngĩ eteire bikabu yake ĩngĩ atĩa bikabu yake ĩcoke ngari ĩyo no ĩgũitĩre bara ĩngĩka ũguo wĩ bara rĩ na kũndũ to ĩyo wĩcirio wĩ mũici ndio wende kwenda maendeleo reke ikare na bikabu yake egweterera hairaida yake yake nĩ mũhaĩraida ĩrarĩ stand off ya ithana ndagĩka 15 nginya nĩ aratarire ndagĩka andũ maroia nĩkĩ mwathiũrũrũka ngari nĩ mũrĩithi mũkwamu he mũndũ yoha rarĩcirwo nĩ speaker wa mbunge Moses Wetangula akĩarĩria mbunge na aramera he handũ matarathiĩ wega
Speaker ambunge wanjĩire taito yake ĩkoragwo ĩno yarĩ na Jacob metagwo atia? Right Honorable. Yes. Right Honorable Speaker. Yes. Right Honorable Speaker. Yes. Nĩ arerire ambunge he andũ matarathiĩ wega. Tondu the Parliamentary Service Commission PSC ucio tu okire employer wa abunge na staff wa bunge. Definitely yes. Ni mamukirite iteta inene kuma kuri matereba na arangiri a abunge makiuga allowances ciao ni irario ni itonga ciao. Ayo marakireirie cia ciana kwa kita kurira mwana irio ni bajitanite na makandikira Parliamentary Service Commission makinegena na guteta ati allowances iria mabatie kuheo magitwara aheshimiwa iretwo heheto itiramakinyira ni marararira. No, figuratively speaking, hiyo ni kukula chakula ya watoto. Abunge ni mararira ciana irio nao Niara maragwetirwo ni aka na it was just a blanket statement. Kuligana na gatheti utigwetetwo maritwa. But the speaker was very concerned. Nara ke express concern yake kuri abunge. Some of you are hitting body arms of your security. They are very bitter. They are very bitter because your drivers and your securities came reporting to the Parliamentary Service Commission that honorable members are doing a very unhonorable thing of actually eating the allowances. Munakulia watoto chakula. Asa mkikula hiyo na muko na allowances zenu. We cannot allow that as honorable members. It's bad image. Jakwari umundu retha mubunge tha iciri. Ara wamenya murangiri wake ni murire. Kana ndereba. Uye emergency alari abia cia matereva make. Narangiri yake. Ni basari cia nyua gutigia. Ariwa musara muko ikone thirikari. Na no arakinyira aria merunguru wake. Baterefana na arangiri marendekithia mbeca icio itigage kuhutania na abunge ocine o mubunge matige kuhutania nacio o maneagwo direct o ciagerera moko-ini ma munene ri kana nene ya orathari ni irathi uguo ikanyua mai no to bunge guthia o gukaundu kau ni kahanikaga mundu raka neo uria Tony angiugaga wona ndaruta wira nyendaga mbeca ciakwa nengera ciana icio muwe ciguira tha tondu ni irarirwo mararĩrwo irio kuma ciĩriko irio irarĩrwo riko literally ũkaga nginya kĩndũ mangĩkimirwo andũ acio nĩ marathiĩ nginya makaenda kũrarĩra. I don't know that it is CDM Kiratu. Why need you horo ndereva ya munene? Ni CDM. Mũretagwo ndereva ya munene. Ndereva ya munene thina mutheri. Thina. Ayiko irio cia gũkirĩrwo riko ri. But you see, ũndũ ũrĩa shocking nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ MP. No, it is actually unfortunate if not, na MP we na allowances ciake. Na nĩ nene. No to akonjorwo hamwe na cia mũrangĩri wake ri. Agakinyira nginya cia andũ a wĩra. Very unfortunate. No, very. Riu nĩ makĩandĩkĩire Parliamentary Service Commission mena iteta riu. Makĩenda mbeca cio ithathaũranio na ciage kũgerera moko-inĩ ma wadosi wao. I think the speaker tondu akĩrĩ ugeri gwĩcia no agarũre kaũndũ kau reke andũ acio makinyagĩrwo rekĩra gĩkĩao mũndũ nĩ anengeragwo indo ciake direct. Ningĩ kũrĩ anene makinya handũ akona ngiri ciaku 10 nĩ nini mũno gĩkũgia hakiri kana gũtinda ũkĩmũtanga kũmwĩtia ũrandangira ngiri 5 we na ndĩna maũndũ nginya ma constituency ngiri icio ciao 5 rĩ nĩ ikomũra maũndũ mao nĩ manene nĩ nene harĩ mũneo. Is their money. Harĩ mũneani no ikorwo itarĩ mbia nyingĩ no harĩ mũneo means something.
Abunge acio aria makiriangite mbeca cia andu awa wira mama bangire hinya tondu undu ni unenehaga no horo ucio ngicoka urikia ati ni ng'ania na ng'ania horo ucio no ukorwo wi muru muno politically na mwikura ati akiuga njambero ndagwo niki mucakwe. We have seen that happen before. So avoid those kinds of goofs. Wapatie pesa yao, mtu pesa yake imufikie kwa sababu amefanyia kazi na ndio hiyo na wanawafanyia hata kazi ile migi. No, you know they literally live your life. Yes, and they know a lot about you. Yes, they even know your some of your dark secrets. And some very dark. Some very dark. So those are people you should have in a very good, you know. Abugera maragika uguo ti othe no aria maragika uguo. Hapo msuge. Waza bebe. Ya kurira ciana irio. Ya kurora iguo umwe. Ahonjo haha. Mwao amu. Kana kururia. Ni nangaira Mheshimiwa Gathaiya. Amundu ucio mbere ndajuge thengia ukorwo nĩ arĩa mbeca ciakwa cia allowances. Mũndũ ũcio rĩrĩa twĩ nake nĩ njiguaga ndaihĩrĩirie Kristo mũno. Maũndũ marĩa ekaga ti maũndũ mega. Koguo mũndũ ũcio nĩ arunie mbia ciakwa anengere. Tondũ nĩkĩ nakĩ ekaga? Mũndũ ũcio ngwĩciria diversity yake ĩrĩa nene na BBI ĩrĩa agĩkĩrĩra mũno nĩ andũ anja. No, you wewe. Iyo mũkĩmwona ũguo akoragwo e mũthingu. Oiga tũtinagia nĩ tũĩ. Ũguo nĩ erwo atũrihe. Tũnine ũhoro ũcio. Tũnine ũhoro ũcio tondũ ndingĩenda ũguo. Mbere ndaya mũndũ akaunjuga. Kĩrĩa niĩ njĩtĩkĩtie. Acoke andunye mbia. Ũguo nĩ erwo. Mheshimiwa atũrihe. Kenya kwĩ maũndũ. Yes. Andũ irio irarĩrwo riko. Maĩtangĩra irio cia ciana. Na ikaga gũkinyĩra ciana. This is Kenya. Oh, it is Kenya. Yes. Things like that have been known to happen this side of the Sahara. But it has never gotten to that level. Well, it's a first. Yes. It's a first we are hearing that. Or maybe it is so prevalent it actually came out. Maybe. Let's just say mundu ni aneo haki yake. Mundu aruta wĩra rĩ. Nĩ aneo kĩrĩa kĩmwĩgie. Absolutely.